Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Rigathĩ wa Gachagua akĩarĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, hena maũndũ maigana ũna aria. Video ya mbere ndamwĩkĩra icera rĩa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa Mount Kenya. Video ĩno reke ndĩmwĩkĩrĩre ũrĩa mũtongoria wa bũrũri augĩte na amuĩte mwaka wa 27 ũrĩa akagayania kura cia Mount Kenya region. Gachagua akĩaria nĩ augĩte kĩama kĩa Kĩonjori, kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama gĩa Gabogo, icio nĩ ciama iria ci thĩinĩ wa president, icio ci mwena wa Ruto. Akauga mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ aramenya ndarendekana thĩinĩ wa Mount Kenya region, hena ciama iria egũform thĩinĩ wa Mount Kenya region, nauga hena kĩa blue, hena kĩa yellow na hena kĩa green. Ciama ici egũform egũkorwo e thutha wacio, no gũtirĩ mbica yake ĩgũkorwo ĩ hau, na icio cigũkorwo ci ciama ciake. Akauga ũũ Rigathĩ wa Gachagua, na by the way ũndũ ũyũ nĩ ndindĩte ngĩmwĩra atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ abangĩte kũrũgamia candidate aigana ũna kuma Mount Kenya region thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027, na kũrũgamia candidate aya nĩ ĩgetha kura cia Mount Kenya region cikagayũkana na cigatharũrũkana. Okay? Augĩte to candidate ũmwe akarũgamio nĩ Ruto, nĩ candidate aigana ũna. Hihi ũkore Murang'a hena candidate arũgamio, ũtare rĩu candidate wa Murang'a, hena andũ a Murang'a makauga huyu ni mtu wetu, maikie kura kũu. Ũthiĩ Kiambu kũrũgamio candidate ũngĩ, andũ a Kiambu mauge huyu ni mtu wetu, mamũhe kura. Rĩngĩ mathiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, mathiĩ Meru. Atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, na nĩ kũringana na Rigathĩ wa Gachagua, atĩ must go augĩte nĩ ekũrũgamia andũ aigana ũna thĩinĩ wa Mount Kenya arĩa makarũĩra kana arĩa makarũgama gĩtĩ gĩa president, no itanya rĩao rĩgakorwo kũhurunja kura cia Mount Kenya region, atĩ ĩgetha Mount Kenya region ndĩga vote as a block. Guys, as we speak, onaona Ruto manyitanĩte na Raila. Ruto is a worried man. Ndũkanjoke na kura cia Mount Kenya region. Kura cia Mount Kenya region ũtare last year 2022 twaheire Ruto around kura milioni 4, if I'm not wrong, around 4 million votes. Raila oho nĩonire kura milioni 1. As we speak, thĩinĩ wa Mount Kenya region kura iria cikuo registered voters, andũ arĩa mangĩthiĩ kũ vote cingĩre irebe-inĩ rĩmwe, it's more than 5 million votes. Andũ arĩa macindire thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gĩa 2022 acindire na kura milioni 7, koguo mabata kura milioni 2. Mount Kenya region yenyewe ĩna kura milioni 7. Ririkana, sorry, ĩna kura milioni ta 5. Ririkana andũ thĩinĩ wa history ya election, andũ a Mount Kenya nĩo maumagĩra kũ vote na njĩra nene mũno kũringithania na region iria ingĩ. Ririkana ona igua Raila arũgamĩte ta akĩrũgama gĩtĩ gĩa president, voter turnout thĩinĩ wa region ciake ta Nyanza na kũrĩa kũngĩ akorwo na support nene mũno, region icio matiumagĩra kũ vote kana voter turnout ĩkoragwo ĩ nini mũno. So andũ a Mount Kenya nĩ maumagĩra na rate nene mũno. Koguo Mount Kenya thaa ici as we speak ĩ block ũguo, ĩ solid ũguo, nĩ ĩgakorwo ĩ threat kana nĩ threat nene mũno kwĩ mũndũ ũgwĩtwo must go. Na nĩkĩo arenda gũka arũgamie candidate na ciama ingĩ igetha makageria kũhurunja kura cia Mount Kenya region. Gachagua augĩte ũũ, kĩama gĩake nĩ arugũria mweri wa ĩtano. Agacoka akauga ũũ, ciama icio mũtongoria wa bũrũri arenda kũrehe gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region igetha cikang'ethanĩra na kana iria cikarũgamia andũ, ciama icio ciothe nĩ egũka acitaje marĩtwa, nĩ egũka gũcianĩka, na nĩkĩo augĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ta kĩama kĩa Kĩonjori is one of kĩama iria cirutithania wĩra na Ruto. Koguo kĩama kĩu akauga andũ mamenye kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama kĩa Gabogo. But as we speak, Kĩonjori ena MP cigana thĩinĩ wa mbunge na kĩama gĩake? Anga no ye tu. Hena mũndũ ũngĩ? Kĩama kĩa Moses Kuria kĩna mbunge igana? Kĩama kĩa Gabogo kĩna mbunge igana? Koguo ciama icio already they are dead, okay? Na ciama icio ndigwĩciria no cikorwo na impact nene mũno, na ndigwĩciria no cikorwo na any impact thĩinĩ wa mwaka wa 2027. Akauga hena ciama ingĩ cigũka na nĩ maracimenya tondũ mena insiders thĩinĩ wa thirikari ĩno. Rigathĩ wa Gachagua arauga mena insiders na kwĩna andũ maramahe information ũrĩa kũrĩ. Na arauga atĩrĩrĩ, the moment ciama icio cianĩrĩrwo nĩ magoka na maci expose na mauge kĩama gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, mũndũ ũrĩa ũragĩ sponsor, mũndũ ũrĩa wĩ thutha wakĩo ti mũndũ ũngĩ, nĩ must go. Koguo ere andũ a Mount Kenya region, avoid this and this political party. Na ũguo nĩguo wĩikarĩte. Ngore atĩrĩrĩ, mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Na ũũ Rigathĩ wa Gachagua exposete about ũhoro wa Ruto kũhurunja ciama cia kana kũhurunja kura cia Mount Kenya mwaka wa 2027, inyuĩ mũrona atĩa? The fact is, aim nĩ ĩmwe, mwaka wa 2027 gũtwara must go mũciĩ. Kura cia Mount Kenya region ciagĩrĩirwo gũthiĩ irebe-inĩ rĩmwe. Ruto hena ũndũ aramenya thaa ici that Mũgĩkũyũ ndangĩrũgama, na nĩkĩo arenda akarũgamia Agĩkũyũ angĩ ĩgetha magathurwo. Ruto knows Gachagua ndakarũgama, Mũgĩkũyũ ndakarũgamia mũndũ ũngĩ, tondũ Mũgĩkũyũ arũgamia mũndũ makambia kũmũhũra na mũthingi wa ũkabira, and he is worried Mũgĩkũyũ kũrũgama gũtuĩka president nĩ raithi mũno kũmũ-counter, no Mũgĩkũyũ kũnyita mũndũ ũngĩ guoko angĩkorwo nĩ Kalonzo kana Matiang'i kana ũcio ũngĩ, nĩ mamenya nĩ threat nene mũno, koguo makarigwo which way will we use. Koguo no tũrũgamirie ũmwe wao, na kandi ĩno nĩ yonekete tene, na kandi ĩno by the way gũkũ gwa Kikuyu Podcast nĩ njũkaga na ndanamwĩra ũhoro wa kandi ĩno, ndanamwarĩria ngamwĩra mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩbangwo, ndanamwĩra ũhoro wayo. Atĩrĩrĩ, mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Ĩ nĩ mũgetĩkĩra kũgayanio mwaka wa 2027? Mũgetĩkĩra atĩ tondũ mwareherwo mũndũ hau atĩ nĩ witũ, kura yaku yũrĩre kũrĩa? Aim nĩ gũtwara regime ĩno mũciĩ, si ati mtu wetu. The main aim nĩ gũtwara mũndũ ũyũ mũciĩ. Gũkũ nĩ Kikuyu Podcast, mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa, ladies and gentlemen? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Ngai matu-inĩ amũrathime. God bless you guys. Thank you.